Welcome mwiroreri. Lesson ya kana uri ungithaka rhythm guitar. So on this lesson icio ingĩ ndamintroduce horo igie shape ici ithatu, ngimintroduce shape ĩno, ngimintroduce shape ĩno, na ngimintroduce shape ĩno. Hii shape ĩno, na ngimintroduce shape ya F, F shape, ĩno twametire nĩ A shape, na tukimita nĩ D shape, kana kaingĩ twametire C shape. Go mpaka C shape, A shape, D shape na F shape. Rĩu mũthĩ ndĩrenda gũbundithia atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩhota ku extend your playing. How can you extend combining the three shapes iria already wĩnacio? Firstly, harĩ kĩndũ ndambe note, like tuhũthĩre A shape ta reference point, tumĩhũthĩre tarĩ reference point itũ on the two dots haha ũguo, dot ici igĩrĩ hana tũrahũthĩra, tukwambia na A itũ. A itũ rĩ tũgĩcoka mwena ũyũ rĩ, on the right side rĩ, A itũ tũgĩrĩirwo no tũmĩte nginya kĩara gĩkĩ ndirigete, as long as nĩwanyita ici ithatũ, string number 4 to string number 1. Ũmenyitio kana ũmenyitio kũringana na mwena ũrĩa ũracoka. Let us start, twambĩrĩria mwena witũ wa left. No twambie na mwena witũ wa right. Next time rĩ, next lesson nĩ ngumuonia mwena wa left. Mwena witũ wa right from this point tiguo. So on the right side so tunyitĩte our shape itũ rĩ, mwena ũyũ tũcokaga D shape, ĩno shape ĩno tũcoke yo on the progression ya 1415. Ndĩrenda gũbundithia progression 1415. So nĩ koroga fret ĩmwe haha oka tudia ũguo. Fret ĩmwe juncture ĩno rĩ, shape ĩno rĩ nĩ same na ĩno on right hand side. Are we together? Tũgĩthaka ĩno shape ĩno rĩ, ukikuja hapa mbele, wathonga mbele rĩ, ni same as 1 2 3 4. Koroga fret igĩrĩ, unyitĩte ĩno rĩ, koroga fret igĩrĩ, ni same na ĩno F shape. Kumbe F shape. That means what? That means gĩthaka F shape ĩno rĩ, gĩthaka ũũ rĩ, ndĩrathaka ũndũ ũmwe kuma haha on this dot. Gũthia tondũ ũmwe na gũthaka atĩrĩrĩ, you are extending on the right hand side tiguo. Twaigua A hau tukame extend ĩgoka haha, nĩyo ĩyo hau, nĩyo the same shape nĩyo ĩyo. Na bado wĩna ĩno rĩ, no ũthake ũgĩcoka thutha mwena ũyũ rĩ, you can play it in this way. Tũgona ũmĩthake ũguo,
tugira first woka mithako anyway you know me that in another way no karuga fret kamwe haha gokomeria karuga fret yo no ka tadi Guiter Guiter again Guiter karuga fret yo Voilà. Guiter Guiter legi ware legi choka. That's how we extend on our right hand side. Guiter no must take a practice here. Practice area go to get at trade with you. Adi haha. Choka. Right over practice here ito, yeah. Iyo practice urahota kuidivolve nyamå iria citwathoma hau to extend maita shape ĩyo nĩyo to extend haha ũguo na nĩyo ĩno nĩyo yũkĩte ĩgacokera haha in F shape yũkĩte ĩgacokera haha in F shape na nĩyo tũguo ũgĩcoka mwena ũracoka ũguo na F shape rĩ ũgĩcoka rĩu mwena ũyũ rĩ left side rĩ F shape rĩ ũracoka na D shape chamwe subscribe next lesson rĩ ndoka tũfafanue ũgĩcoka on the left hand side